Kameme matura-ini tumurike maria matinda makihanika ituri ciothe cia bururi gikunyita ugeni gitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria ni ati Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni akuruhanetie bare ria koretwa gitungio ya giuteti na umomori uria uraire ugitafanio utuku wa gukia umuthi hakuhi na kiharo kia Nyayo guku Nairobi, akiuga riri tirita ria mbere guikio kararitho ni maabitha a thirikari kumana na murugamo wake wa giuteti uria ugite ndagucenjia. Umomori uyu uri uhanikire rungu rwa rugamiriri munene wa maabitha a borithi utigite wa Matangi hamwe na ahuri biacara angi magitara hathara ya mamilioni ma mbeca kuona kurari na biacara ingi o kundu kumwe na kuria undu umwe na ngari iria ciothe irathukangirio iria irigitwo haria nyumba iyo iri ni matinga maria marahuthikaga. Reke tuone riboti ino. Mathaini ma thaa kenda cia utuku wa gukia umuthi niguo kihiri kia maabitha ya borithi maitirwo hakuhi na kiharo kia Nyayo haria biacara ya gavana wa Matangi irakoragwo. Na thutha-ini matinga marehwo na marori na mangi na mugithi uria ugereire hakuhi na mugunda uyu. Mubango nakio ni kiari gutiga maigananie mugunda uyu na kumomora biacara ciothe irakitwo mugunda-ini uria wirikanite no kambuni ya Kenya Railways. Na ndagika nini thutha-ini maumirira mauma maya. Hathara ya mamilioni ma mbeca ikiumana na uthukangio uria uraire ukihanikira biacara ici. Undu umwe na ngari iria iraigitwo giikaro-ini giki kuona nacio itinahonoka uthukangia wa matinga maya. Aria mekugeragia kurehe uregani na birigiceni ino matungirwo na riera ria kuruta maithori na rithathi cia mibira. Kuona maabitha borithi aria mekuragagira birigiceni ino mauma na murugamo umwe wa gutigirira ni akinyanira hatari na muhinga. Aria hena kirabu kiretwo 1824 kirabu kiu gitina hutio tofauti wa kirabu kiu hau kiri na wira uyu wa gavana haha urariri. What is the difference? Hatujapewa notisi yoyote kama wanabiashara huku, na sisi hatuko katika siasa yoyote, tunafanya biashara. Umothe ni kuri mutumia wa inoka ciana cia kaiti kuria. Umothe ni kuri mwanake urathambagia ngari rucio ciana cia kaiti gathie thukuru. Umothe ni kuri mundu urathambagia migeka rucio ndari na gia kuria, na turageria go create employment. The promise twaheire andu twaugiria ati tura create mawira no muthenya no kumomora. Nduma yathira naguo theri wa hithuriria aria marari na biacara giikaro-ini giki gikiro kia hathara iria maraire magitungio. Wilfred Bosire akiuga athiite hathara etanyihire ciringi milioni 2.5 thutha wa biacara yake ya kwendia inanda. Undu umwe na mashini cia nyimbo guthario na ingi ciathukangio hindi ya birigiceni ino. Ilikuwa na almost a stock of around 2.5 million. That is my stock, and it's just a stall. It's not a big because it's a music equipment. We install music in transport, matatu industries. So we had an installation business. So that is the loss we have incurred. An attack on Wamatangi is an attack of every Mount Kenya businessman. Is an attack on every Kiambu County businessman. Is an attack on every Kabeta constituency business person. Kama wanaguza governor, je na sisi? Gavana wa Matangi uria noe mwene biacara ino ugite athiite hathara etangitarika kuona miambiriirie miaka 40 mihituku. Gavana wa Matangi uria noe mwene biacara ino ugite athiite hathara etangitarika kuona miambiriirie makiria ma miaka 40 mihituku. No akauga uyu no umwe wa minyamaro iria akoretwo agitungio kumana na murugamo wake wa kiuteti uria ugite ndekwenyenywo ni mundu kana kindu o giothe. There was never even one single day a notice. Even one time. Hakuna notice na kama mtu akonaye asembe akonaye. Umomori uyu uhanikitio na thengia wa gavana wa Matangi gukorwo ari na watho wa igoti ukirugamia umomori wothe ungiratabanirio biacara ino. Riu akihita gucoka igoti-ini guthitanga kambuni ya Kenya Railways kumana na umomori uyu uria hinyiriirio uratabanirio mugaru na watho. Kama hatutapata haki ya kwamba sisi tulikuwa na court order, mimi nitakuja hapa hawa wachungaji wakinilete. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days. Na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa. Ni makosa gani nimefanya? Riri tirita ria mbere biacara ino ya Wamatangi kumomorwo kumana na ngucanio ya mugunda uyu na kambuni ya Kenya Railways. Rita riri akiuga rirumirire mageria mangi ma kumuguoyohia maria akoretwo agitungio ni thirikari maria nginya mahutĩtie andu a nyumba yake igĩrĩ-inĩ ria kumunyamaria. Kwa koti nimekuwa kotini kila saa, account za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen.
zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea mkono. Tumeteseka na hao watu. Sasa baada ya hiyo, mnaona tena walikuja huko kila siku. Nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya. Na tukiogokera ripoti ingine ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni yake matikagie na wagagu wa kugomerwo ni ng'aragu amu thirikari ni irekereirie muigana wa ciringi bilioni 6 cia kuhitana na maruru ma ng'aragu iria yumanite na wagi wa mbura ya kuigana. Akiaria hindi ya kigomano kie na kana itemi uthini wa nambere wa kaunti itiganite, Kindiki oho ni oigite ciringi bilioni 4 ni irekagiririo o mweri gondo mwe na guthaitira mahiu icigo-ini igomeirwo ni ng'aragu na iria ni makiria ma kaunti 20. Agitariria mutaratara uria ukuthika ugaini wa kigina giki, munini wa President Professor Kithure Kindiki augite irio mai na motungata ma ugima wa mwiri nicio ikuheo muhari wa mbere makiria kuri ndurire iri kundu kuhatiririku. Kwa ihinda riri makiria ma kaunti 20 iri ugwati-ini wa ng'aragu, undu uria ungihirira muno makiria mbura ingiaga na kana thirikari ingiaga kugia na mituki. This climate induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya, and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Nikumana na uguo riu thirikari irekereirie muigana wa ciringi bilioni 6 na iguru wa uguo ingi bilioni 4 o mweri ni irekagiririo iri cia kuhitana na moruru ma ng'aragu. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. 2 weeks ago, actually last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Kuri arithia thirikari ni iraneire gutwara nyeki muthemba wa hay, dawa ona mai. Muikarigiti wa kaunti ya magavana Mohamed Abdullahi akiuga kaunti ici ni ifati itagikirwo na ihenya. Counties have activated county drought mitigation and disaster management committees and scaled up early warning and coordination mechanisms. In many counties, there are ongoing interventions that include water tracking, borehole rehabilitation, and protection of strategic water sources. There is counties that are also attempting to do livestock feed supplementation and food assistance and targeted social protection for vulnerable households. Kurigana na ripoti ya ruhonge rwa mutharafa mutune, kaunti Kedari hamwe na Wajir, Garissa, Marsabit na Tana River iri ugwati-ini wa iguru makiria wa kugumirwo ni ng'aragu. Literally every 5 years there's a cycle of new parliamentarians who may not be well inducted into the operations of development partner cooperation. It may be useful to figure out how through this forum, there can be some kind of deeper conversation with Parliament, particularly, say, the Budget Committee of Parliament, or maybe the departmental committees. Handu-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kungi nakuo kieha na maithori nicio ciatinda igithamaka itura-ini ria Ndundu mwena wa Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu hĩndĩ igongona ria mathiko ria kuhurukia andu ana a family imwe aria marakuĩrĩire mutino-ini mũru wa barabara itura-ini ria Karai mwena wa Naivasha barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru.
Hĩndĩ igongona rĩrĩ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ agĩikia rĩtana kũrĩ honge cia gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ gũtigĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩ marũmĩrĩrwo. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u nĩ uma igongona-inĩ rĩrĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ makatekis na arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki makuĩte mĩĩrĩ ya andũ ana bamĩrĩ ĩmwe arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Karai barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩguo kũmahurũkia itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũraigua nĩma nĩ tũrĩirwo biũ tondũ mathandũkũ megũkĩhingamana. Ũhoro ũcio ti ũhoro mũhũthũ na tũgĩcakaya ikuũ cia andũ ana. Hĩndĩ igongona rĩkĩhana maithori nĩcio ciatinda igĩthamaka, o mwaria akĩoneka kũhotwo nĩ ikuũ cia ayana arĩa nĩ mũtumia mũthuri na ciana ciao igĩrĩ. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩhinyĩrĩria honge cia gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ gũtigĩrĩra mawatho mothe barabara-inĩ nĩ marũmĩrĩrwo. The only call that we are calling on today, as Father has alluded to, is care on our roads, care of lives, observance of traffic regulations. Let our drivers, every one of us, road users, as private drivers, as public transport drivers, all drivers, let us make sure that we observe care on our roads. Idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani ni lazima tuulizane, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na Kenha na Kura na Kera, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani. Njĩre andũ aitũ memenyerere mũno ũhoro wa mĩtino ya barabara. Andũ nĩ matwarithagie ngari kahora, andũ matige ku overspeed, na thirikari nayo thigari ici citũ cia traffic cimũrĩkwo nĩ tondũ wĩra wao. Ona andũ mateng'eria ngari, manyita ngari icio maheanaga ciringi 50 ngari icio ikarekererio. Ũguo nĩ ngauga corruption ĩkĩrorwo yagĩrĩire kwambĩrĩria rũhonge rwa traffic nĩgetha tũgitĩre mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩroneka barabara-inĩ. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ nao maugĩte gũtirĩ watho ũngĩ ũrabatara gũthondekwo, honge ta borithi na NTSA ikĩũrio kwarahũka na kũgitĩra mĩtũrĩre ya Kenya barabara-inĩ. Kĩeha na maithori igĩthiaga na mbere na gũthamaka itũũra-inĩ rĩrĩ, rĩtana rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ honge cia ũmenyereri wa barabara gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩahanĩka. Kuma itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ atiganĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua o ũndũ ũmwe na kĩama gĩake kĩa DCP na kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Akĩaria na andĩki a mohoro, Koimbũri augĩte akinyanĩria itua rĩrĩ thutha wa gũkũrana Rigathĩ akoretwo akĩmũkunyanĩra na kũmũhandĩra andũ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩguo kũmwagithia kĩene. Mareciria kĩama kĩu no maingĩre oro ũguo. Ndĩmere kĩama kĩu nĩ kĩa mĩkora na niĩ ndũgamĩte haha, niĩ nĩ niĩ thakĩirwo kandi ĩrĩa njũru mũno nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ muonire thutha wa gũkorwo ndĩ die hard wa Rigathĩ wa Gachagua, thutha wa gũkorwo ndĩ die hard wa kĩama kĩa DCP na gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kĩama kĩu na njĩra nene, andũ arĩa maroka thutha ũyũ maraheana mirioni 5, mũndũ akahana tarĩ we ũtũraga kĩama-inĩ kĩu, ithuĩ tũtũraga kuo tũgathinĩkanio. Ũguo ngera andũ aitũ mwĩmenyerere ciama iria iroka cia mĩkora, nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩa DCP hasa thĩinĩ wa Kiambu County nĩ kĩonanĩtie ũkora na ũhoro wa kuoya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩgetha wĩrĩrwo atĩ nĩ ũkaheo tigiti. Ngera andũ aitũ ti kahinda ga gũthiĩ mbara. His Excellency mũgathe tũrendete mũno mũndũ ũreitanagia na kĩrĩma gĩkĩ gitũ na konania nĩ njamba ĩngĩrũĩrĩra rũrĩrĩ na arathiĩ arahingũra kĩama kĩu kĩa DCP, aramũrũkire ekĩrĩte nguo itangĩhũrĩka rithathi. Na niĩ ndĩrera andũ aitũ mũndũ ũrenda mũthiĩ mbara na nĩ agũra nguo cia mũthemba ũcio
ndugetikire kurumanirira nake ni tondu ekira nguo icio we ndangiguthwo lithathi no we ni ukuhurwo lithathi uguo gwikira nguo cia bulletproof His Excellency Rigathi wa Gachagua no ngwire kiu ti kihonia gia bururi witu wa Kenya kihonia gia bururi witu wa Kenya ni gwetha thayo kihonia gia bururi witu wa Kenya ni kunyitithania andu kihonia gia bururi witu wa Kenya ni kurehe wiguithanio wa andu a kirima nigetha tuhote gugaikia kura twi murengo-ini umwe na nie ni ndirauga wega ngera andu ni marauga ni ndirauma kiama kia DCP na ni uhoro wa ma ndungirumirira mundu wina bulletproof muthie bara nake nie ndiri na bulletproof andu ajunja matire na bulletproof uguo ndingitikira kurumirira mundu utangikua gikuo kia muingi nie nguaga gikuo kia raia na nie ni njui kiu nikio gikuo kia Ngai angikorwo ni ukuruirira andu ukue ukiruirira andu kiu nikio gikuo kia Ngai no ndungikira bulletproof wiragia andu muthie bara ucoke woka tumeme-ini ukera andu thutha wa we gwikira bulletproof koimburi nduramuona koimburi uraga kumuona ni tondu ndari na bulletproof tawe mwiroreri riboti yetu negererie mweke wa guikirio hanini ndugathie kuraya ndiracokereria maya ni mohoro ma Kameme TV. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 kwe watira tigiti dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirari mwende ni ndacokereria niguo turore mangi maria matigarite na ni atiriri woyani wa arutwo a grade ya 10 utanyitwo gutirihwo kiumia-ini giki aciari arutani hamwe na arutwo aria turaririe nao ni monanitie mwihoko munene wa mutaratara uyu mweru wa mathomo wa CBC na kuringana na aciari amaugite mutaratara uyu ni maronanio guteithiriria ciana nyingi gukinyaniria iroto ciacio o undu umwe na gucenjia mikire ya maundu uria gukoretwo gugithomwo makiria thukuru-ini ma senior school hau kabere.
Riri wandikithia wa arutwo a grade 10 uthiete na mbere na kunyita thinga guothe bururi-ini, thukuru nyingi ciugite mihango ino ni kinyanire, riu arutwo aya magitanywo kwanjiriria mathomo mao rungu rwa mutaratara wa CBE. Yeah, CBC, now this is the first cohort of junior school going to senior school. Indeed, we have seen a lot of changes in terms of children getting the independence, getting the skills to do their own things. And being here, I really feel that it's just going to unlock and stretch them to their beyond their limits and unlock their capacity. Thukuru-ini wa Merisho kaunti-ini ya Kajiado ni umwe wa thukuru iria ciikirire wandikithia wa arutwo aya. Urugamiriri wa thukuru uyu kiuga arutwo 420 a grade 10 niyo magukorwo makiandikithio. We can confirm beyond reasonable doubt that looking closely at the KJCR results that they got, you realize that it placed every learner in where they can do better in terms of how they performed and what they can do as advised with the pathway. Paul Manza uria niwe munini wa murutani munene guku akiuga ni meharirie gutereba mathomo ma CBE kuona ni marikitie gwaka irathi cia kuigana, labu, workshop na iharo cia mathako matiganite kuringana na mendekithia ma mutaratara uyu mweru. Today we had a very successful admission of grade 10. And I think one of the reasons why the parents have confidence in this school is because we are very, very equipped for the grade 10 or basically the senior school. Of course, we have a very well-equipped laboratories. We have 6 of them with Faraday chambers. Anyititemi matiganite hamwe na aciari matugiritie mihango ino kuona ndiri na wagagu. Oho makiuga mathomo mutaratara-ini wa CBE ni mekwandandura mwicirie wa arutwo na maharirie wega kwirugamia mawira-ini miaka yukite. We are a tripartite pathway school, what we call a triple pathway senior school, where we are offering arts and sports, we are offering STEM. Anyititemi matiganite hamwe na aciari matugiritie mihango ino kuona ndiri na wagagu. Oho makiuga mathomo mutaratara-ini wa CBE ni mekwandandura mwicirie wa arutwo na mamaharirie wega kwirugamirira mawira-ini miaka yukite. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Ndirangu. Kugena kuo thibitari wa Kenyatta ni ukinyanirie urigitani wa mwanya kuri ciana 50 iria ikoretwo itari no hoti wa kuigua kuria gatagati-ini ga tariki 3 na tariki 7 mweri wa 11 mwaka muhituku. Ciana ici ciathinjirwo na kugathikwo mitambo ya mwanya ya kumateithiriria kuigua. Riri ni rita ria mbere mihango teno gutafanio thiini wa thibitari cia muingi guku bururi-ini. Murugamiriri munene wa thibitari wa Kenyatta akiuga riri ni ikinya inene hari kugacirithia sekta ya ugima wa mwiri guku bururi-ini. Kate Wambui ndangihotire kuhingiriria maithori ma gikeno ecurania thabari ndaya iria koretwo akigerera agicariria mwari Goreti Ciumwari uhoti wa kuigua. Miaka iri mihituku niguo Goreti ekirirwo mutambo wake wa mbere wa kumuhotithia kuigua thiini wa gutu gwake kumwe. Wambui agitariria nditi ya gukorwo na mwana uri na wathe. Having a child with a disability, it is very difficult out there. From the community, the society does not accept children with any disability. Umuthi Goreti ni amukirire mutambo wake wa keri na riu ni arihotaga kuigua na matu make meri. So grateful. For the past 2 years, the first time after she was implanted, amekuwa progressive sana. Kitambo tulikuwa tunamfuata. I have 2 other children. So kazi ilikuwa ni kuambia endeni mfuate Goreti, ni kumfuata tu sababu ujue akitoka nje what will happen. But sasa akiwa nje anaita mama, anaita Nyambura. She is going to a normal school. Now she can write her own name. At least
we are very grateful. Goreti nĩ gatagati ga ciana 50 iria ciathĩnjirwo na kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya kũmateithĩrĩria kũigua gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gatagati-inĩ ga tarĩki 3 na tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta aratarĩria. I'm proud to report that all 50 surgeries were successful with no complications whatsoever. A testament to the skill, dedication, and professionalism of our clinical teams. Cochlear implant is a very highly specialized form of device that we implant in children or in people with very severe hearing loss. And these are people who the conventional hearing aids cannot help. Ciana ici ikoretwo ikirehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo mĩtambo ĩno kũrorwo na kũhingũrĩrwo, na kũrĩ aingĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere rĩao gũkorwo makĩigua. For the switch on is now when we are trying to make the device to start connecting to the natural hearing process of the child. Mara ya kwanza usingoje aongee, hata ongea in like 6 to 7 months, but ataanza kuitana mama. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere marĩgĩtarĩ gũkinyanĩria ũrigitani ta ũyũ thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũriũkĩtie mwĩhoko kũrĩ aciari aingĩ. Ona kũhana ũguo, garama ya kũgũra na kũgathĩkwo kwa mĩtambo ĩno nĩ nditi nene kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. We therefore continue to call upon partners, we want to call upon donors and benefactors to join us in bridging this gap and supporting the life-transforming journey of restoring hearing and hope. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Na mwĩrori mwende hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathani na njĩra ciĩko hauma wagaki wa Muthoni. Ũgĩe na ũtukũ mwega, mwathani akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku.